igakinya ri uguo andu aria murakiruta wira ucio wa title deeds mukimenya ni irabatarania muno kuria gutari undu ucio ni urakenia andu na maroria cia gwitu ri igoka ri cigakinya ri ni uhoro wigie title deeds iria turonia muthenya wa ira President Uhuru Kenyatta akiheana kuria kundu gugwitwo Kasarani. Thengi muno ni tugukwirite ithaa riri turaria ndeto cia kundu gwitagwo Kabete na twarie cio teti na twarie cia githomo. Maundu maria Kamau Akang'ethe atangeithirania we mwiroreri utekuria ciuria kana heane mawoni maku thomaga ciothe by the gutiri undu itathomaga aundu mona gukorwo na mundu thini wa studio utaukirwo ni maundu macio. Namba itu ya SMS ni 22488 na kemugeni uria tunake studio ni muthuri ugwitwo Njenga wa Mwethi. Njenga wa Mwethi ari mutongoria kiama-ini gia KUPPET na riu ni atuite itua ria kurugama giti kia bunge gia Kabete kuria county-ini ya Kiambu na kiama kiria we egutwira ni kiriko na niki hau hange niwe okwiyaria na inyu andu a Kabete mwina kahinda kega ga kuria ciuria na kuheana mawoni o toguo ndakorwo ndoiga njokere o ringi namba itu ni 22488 njigwa makiugwa gucokera mbugu tikuhetia muthuri ugwitwo Njenga wa Mwethi gaithe kana karibu sana. Thank you muno Kamau. Jambe gucokeria ngatho nikunjita nigetha twaranirie na ruriri na andu a Kabete na patithio andu a Kabete na ngurehe ngeithi cia andu a Kabete na ndaciamukira ni turari na igongona hwai ndrai na dina tondu arimu ni manjirire giti giki ndiracaria giti giakwa ni kiao ni gia ciana citu na ni gia ciari bururi uyu koguo no maranjitite dina hwai nio maranjitite ne maragwitite marakura giti giki ni kiao ni gitu na airtime iria kuhe andu ni tugucariria marakirutire wira mwega thengio ndamacokeria ngatho. Gwenda wiyugire uretha giti giki gia Kabete na kiama kiriko ndirenda giti gia Kabete na kiama kia Jubilee kiama kiria njui ni kia mundu wa Central Province mundu wa Gema community kiu nikio kiama kiria kia ruriri nikio ndaingirire kiama kiu tondu ni njui nikio kiama kingiteithia ruriri tondu mabũrũri othi othe gutiri handu kiama gitanyitagwo mbaru woka guku Kenya wathi kuria Nyanza kwina ODM wathi guku Waikabaini kwina Wiper wathi kuria Kalenjin Land kwina UDA woguo ithui kiama kia Mugikuyu ni kiama kia Jubilee gukire na ciama ingi niki Jubilee niki tondu nio ikuguna mundu gwitwo Mugikuyu Kamau reke ngwire mundu gwitwo Mugikuyu akagunika hindi iria tugekira mitaratara ya gwikira BBI one man one vote one shilling hau niho tukagia tondu ni kwageire andu mari mibango ya kuhinyiriria Mugikuyu na riria ndonire mutongoria wa bururi ni manyitana na Raila na Raila agitikira undu tutangicirie no etikire uhoro wa one man one vote one shilling hindi iyo niguo ndatuire itwa ria kuhunga mwena wa Azimio mukono tondu ndamenyire hau no horo riri witu ngiteithikira ni kuga atia nigetha mwiroreri witu anyite wega one man one vote one shilling tondu na ira ndegure President Uhuru Kenyatta acoka hau akiaria uhoro wa ati andu mahenirio BBI roka kurehe ite iko ikimaanisha ati tokorwo tondu ndegure kwina andu mararia ciugo ina murio muno makaheni andu ndegure uga mayanga imuheanagio iro igati ino ni kuga ati one man one vote one shilling ni kuga toria kirikaniro kiugite enda mundu uri ungitoria wendete na gutire wadana ma mugongo niguo tariu basari iria heanagwo Kabete ni marongereirwo kuma 2,000 2,300 marayo 4,000 otho mucai aheana 8,000 mwana wa Garissa na witikie araheo 90,000 na ario bururi uyu one vote ni kumina ati mwana wa Kabete wa Garissa akeheo 95
nake mwana wa Kabete areagwo 95. Niguo. That is one man, one vote. 1 shilling. Haya. Undu uria ungi Yes. ni uhoro wa representation kuria parliament. Kamau ithuĩ tũteithĩkĩte nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ twĩna executive hĩndĩ ya Kibaki na hĩndĩ ya Uhuru. Maendeleo marĩa mathiĩte na mbere okorwo nĩ mabara marĩa makĩtwo nĩ magĩtwo maingĩ, especially tamu ĩno ya Uhuru, tũteithĩkĩte nĩ gũtuĩka nĩ ahotaga use what we call executive power. Ko nĩ gũthiĩ kũrorwo ũhoro wa representation andũ arĩa me parliament hatirĩ maendeleo mangĩthiĩte na mbere, tondũ ta Kiambu nĩgetha tũgĩe equal representation twagĩrĩirwo kuongererwo itĩ 6 cia mbunge. No cigĩũkaga na ngarama ya mũcara mũthuri ti Njenga wa Mwethi. Ngarama ya mũcara ta rĩu nĩ tuge atĩ nĩ okorwo CDF ndore CDF tu ũrongererwo million 135 hũrithania maita macio maita 6. Mũcara wa mũmbunge ona nĩtũkĩmũhe nginya allowance mothe makinye million 1. Icio nĩ mothe makinye million 1. Icio nĩ million 12 mweri mwaka thĩinĩ wa mwaka. Na ararehe thĩinĩ wa Kabete egũkorwo akĩrehe million 135. Akili comparison. Faida ĩkwĩ mwananchi wa Kabete. Okay, haya. Kĩama gĩaku kĩa Jubilee nĩkĩombire ngwatanĩro na ciama ingĩ nyingĩ na magĩthondeka group kana ngwatanĩro nene ĩtagwo Azimio, ĩrĩa candidate wayo wa gĩtĩ kĩa president nĩ Raila Odinga na mũruna wake nĩ Martha Karũa. Nĩ merĩga gũcera kwanyu? Nĩ njokerie ngatho andũ a Kabete tondũ maranyitirwo mbaru mũno. Na ngwĩre Kamau, hau nĩho hope itũ ya rũrĩrĩ rwitũ rwa Mũgĩkũyũ rĩrĩ. Andũ acio manyita thirikari. Na niĩ ona rĩrĩa ndanjirie campaign ona Raila ataigĩte nĩ amũra Martha Karũa, niĩ ndathiaga ngera andũ niĩ harĩa igũrũ ona niho ndĩna bata nao makĩria ya gĩtĩ gĩa Kabete makona ta ndĩ mũgũrũki. No nĩ ndamenyaga ona ingĩgĩa gĩtĩ gĩa Kabete na harĩa igũrũ njĩkĩrĩrwo mĩici ndigũteithia andũ a Kabete. Nikĩo manjũragia wetetia gĩtĩ gĩaku. Niĩ ndameraga harĩa igũrũ kwenda Raila Omolo Odinga na nginya poster ciakwa cia campaign mũgarũ no ũrĩa andũ meciragia andũ a Central Province metigagĩra gwĩkĩra mbica ya Raila. Niĩ mbica ciakwa na ngari ciakwa cia campaign njĩkĩrĩte Raila na Martha Karũa. Nĩguo ũguo na ndĩrona thikũ ici aya a UDA matirenda gwĩtĩkĩra mbica ya Ruto na mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua matirenda gũciĩkĩra. Nĩkĩ hihi? Ndiũĩ tondũ nĩ marona andũ nĩ mahingũkĩte maitho. Nĩ gũcenjetie? Nĩ gũcenjetie completely, gũcenjetie. Ũmũthĩ ũyũ ndĩrathiĩ handũ na niĩ thiaga ngarĩria kĩrĩndĩ kĩa more than 1000. Ngĩkinya hau kĩrĩndĩ kĩranjĩra kũrĩa igũrũ baba na mother, baba na mama. Ũndũ ũcio nĩ ũrangenia mũno tondũ our only hope bũrũri ũyũ nĩ atĩ andũ arĩa manatũra mahũranĩire liberation ya bũrũri ũyũ moe wathani tondũ matirĩ moe wathani. Na niĩ ndĩ ũmwe, niĩ Kamau ndĩ ũmwe waikĩtio thĩinĩ ũndũ wa Mwakenya. And therefore nĩ ũkũ understand my pain nĩ kũmenya atĩ bũrũri ũyũ corruption na rũmena rwa rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ nĩruo rũnyarithĩte bũrũri. Haya, ũcemanagia na makiri ma andũ? Thiĩte ngacaria makiri ma andũ thĩinĩ wa Kabete. Haya, na nĩ njũ nĩ ũtuĩkanĩtie matũra na mothe. Andũ marakwĩra mathĩna marĩa menamo nĩ ta marĩkũ? Ũndũ wa mbere Kamau, niĩ ndĩ mwena wa gĩthomo, nĩ nyendete gĩthomo mũno na nĩ njuge atĩ nĩ ona ndiĩcirĩtie kũrũgama thĩinĩ wa Kabete, no nĩ ndagũthirwo nĩ kĩndũ gĩtagwo COVID. Pole. Na ngĩthiĩ ICU na Ngai agĩkĩhonokia. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndakiumĩra rĩrĩa mũndũ aikara keheri-inĩ, nĩguo mathukuru mothe maingĩ ma bũrũri maingĩ mahingĩte macukuru.
no ngĩcũthĩrĩria ngĩona macukuru gĩthomo no gĩathiaga na mbere through internet. Niĩ nĩ ndahinyĩrĩrĩkaga mũno nĩ kuona mwana wa mũthĩni atĩ gũkũ ciana cia private schools iria ikĩrĩ cia igũrũ igĩthiĩ na mbere na gĩthomo nĩ ũndũ wa internet. Ciana cia mũthĩni wa Kabete itiathomaga, ciakorwo ci mũciĩ. Niĩ ngĩhoya Ngai, Kamau niĩ ndendire nginya plot yakwa, ngĩkĩrithia wifi macukuru mothe ma public primary schools. Hĩndĩ ĩyo ndathi kuona ũrĩa mara operate. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndakorire mathĩna maingĩ thĩinĩ wa macukuru maitũ. Ngĩona wa mbere thĩinĩ wa Kabete tũtirĩ macukuru. Macukuru ma Kabete nĩ 26 ma public primary. Ndaringithania na itũra rĩa Gitutu Mashamba ma mũndũ tũtwara nake kũrĩa Kupet makoragwo me 104. Na ithuĩ tũrĩ macukuru kĩ 26. Na macukuru macio atĩ matirigete gwakwo nĩ kwatĩ mbeca iria ciheanagwo cia CDF nĩ njiganu cia gwaka macukuru thĩinĩ wa Kabete. Ngĩona Kabete nĩ priority o hĩndĩ ĩrĩa constitution yaigire kĩndũ gĩtagwo public participation. Ngĩona aciari a Kabete, PTA chairman, arimũ, head teachers matikuruhanagio rĩrĩa ũhoro wa gũthondeka macukuru ũrarĩrĩria. Tondũ ũngĩaka atĩa ũkarenovate kĩrathi gĩakirwo 1950s ta cukuru wa Ngigĩ, ũkarenovate handũ ha gwaka kĩrathi kĩerũ. Ũrarenovate tondũ kũu no kahaka rangi, tondũ kũu no kuongĩona kamwanya gaketagĩra gakungumania mbia. Nĩ ndaturirwo mũno ndathi na macukuru mamwe ngakora atĩ cukuru ndĩrĩ nginya na cioro. Atĩ ciana cia airĩtu irathi kũnyitana na gacĩgĩ nĩgetha mwana eteithie. Maũndũ macio nĩmo matũmire ndĩcirie gwĩka atĩa. Ngĩona project ya gate ĩrĩa ĩkoragwo kũu thĩinĩ wa Kabete na ikoragwo ci billboard by the way, ciakagwo nĩgetha mũndũ rĩtwa rĩake rĩakorwo igũrũ. Project ĩyo tu nĩ ĩgũtũma handũ ha kĩrathi korwo na ciana 87 nĩ ĩgũtũma njake irathi 210 accommodate ciana 8,400 mwaka ũmwe. Mwaka ũrĩa ũngĩ tũgũkorwo Kabete tũgĩaka kĩndũ gĩtagwo computer laboratories. Gũtirĩ laboratories, no ũmenye we are talking about the 21st century. Na iguo twetigĩrĩte Kabete 21st century ĩraiga atĩrĩrĩ atĩ tene twarirayana ibuku na karamu. Ũmũthĩ ũngĩthiĩ mabũrũri maingĩ ciana irathiĩ cukuru na laptop. Na nĩkĩo ndendete thirikari ya Jubilee hĩndĩ ĩrĩa yokire na ũhoro wa laptop. No nĩ ũndũ wa ũici ũrĩa wekirwo tamu ya mbere ya ũtongoria wa President Moi by wabici ĩrĩa ya mũnyinyi wake, ũhoro ũcio nĩ waregire gũkinyanĩra. Na nĩ ũndũ ũngĩhotekeka tondũ thikũ ici twagĩrĩirwo gwĩciria ũhoro wa modern technology. Tondũ Kamau nĩ ũĩ ũmũthĩ ũkĩenda driving license ũrathiĩ cyber cafe. Ũgĩciria ũhoro wa birth certificate ũrathiĩ cyber. Rĩu nĩ tũrerirwo nginya ũhoro wa mĩgũnda yo ndakorwo kĩario nao. Ũkĩenda charge ya mũgũnda ũrathiĩ kĩ internet-inĩ. Kuguo maũndũ mothe matwarĩtwo internet. Andũ marorete nĩ gĩthomo gĩa CBC Kamau. Ũrandĩka ripoti ciothe kwĩ Kenya National Examination Council ciĩkagwo mũthenya. Arimũ maratũra mathiaga cyber cafe. Ciana ciratũraga igĩkaga. Gugu rĩa twekiririe wifi na nĩ ũndũ ũngĩhotekeka angĩkorwo nĩ ndĩrahotire gwĩkiria mapublic na mbeca ciakwa personal thirikari mbeca ciaku na ndĩronire ũndũ ũcio nĩ ũroirwo. Ta rĩu mũndũ ũcio wanjĩkĩrithie wifi public school cia Kabete nĩ aroirwo arathiĩ kũrĩa Emuhaya member of parliament akorwo na wa executive committee etagwo Mboko Miremba. Kuona akĩnjĩra niĩ ndieciragia ũndũ no ũhotekeka.
koguo no tuhote gwikira citu ciana itu internet no ndu ucio ni gutuma ciana ciende nego thengio tondu hau ni ho thi yothe irorete haria ha mukurutaga wira na mitandao ni ugo ndu mwega Njenga wa Mwethi wa kuongerera macukuru tondu kuringana mathabu maku ni ati cukuru iria cia Kabete cia public ni thukuru 26 he kiuria ndayuria kia riri kwina migunda iyo kuria thukuru njeru cigwako tariu he thina munene muno andu aciari kundu gwitagwo Thiru na kundu gwitagwo Mwimuto ku kwina mathina ma kwaga rad ya gwaka no tariu gwiciria ni ura invitete member of parliament wa Gatũndũ North Wanjiko wa Kibe Wanjiko wa Kibe ni ndamuthikiriria muno na ni araigire we ni hotete kugura githaka gya gwaka macukuru kuria Kabete na kuria Uthiru tutikurikwa kugura he mugunda munene muno wa university na mugunda we kigaewo he kindu kiariganire gitagwo twina kindu gitagwo historical injustice andu itura riu ni magirirwo kuhe 30% of that land mugunda munene muno wa university turari na munyaka muno ati wici wa migunda ni rokete wathira tondu ucio niguo urari target wa kuiyo na tondu Ngai ni aratuteithire ndu na iyo ni tuguthi tu negotiate twathi parliament nigetha tuhe 30% of that land which is there na kuni tuoka kama shukuru tuoka kama thibitari tuoka kama rehab center makuo kithaka ni njui ni gikuoneka haya nego thengio Njenga wa Mwethi ngayuria atiriri na ni uracira wega muthuri uyu ugwitwo Njenga wa Mwethi riria ari kuria gwa Kupet tidari ona riu ndikuo uri okuo riu ndikuo oko gutiuma gwa mundu wa siasa hapana gutiumagwo riu hau ndira kwariria ri tukoragwo twi 10 National Executive Committee na atatu aitu ni member of parliament chairman witu etagwo Boko Miremba ni member of parliament of Emaya women rep etagwo Kathini wa Bilianga uria wa Bungoma munyinyi wako uria twari na keira uria dina yako ari etagwo Renan Tunui na ni member of parliament wa Bombay Central na ni tu wero uria marutite thini wa parliament na nio maturaga mathaithaga ndima join nigetha tuthondeke bururi uyu to bururi uyu ni ukugia no the must have change tariu cio debit wakwa ndi tamwigire aki anegotiate area yake agaka farafara cia kilomita 64 kilomita in a constituency ni ahotete guthi parliament ya kariria tondu parliament udure wa fata ni kwaririria uhoro wa itura riaku uria mahoro me guthondekwo na nikio ndaigira Kabete tumifutiti tutura twikagirwo mahiga tutura twikagirwo maramu na twikagirwo guo handu ha tutamako tondu MCA darenda katamako tonega hakuria are tondu ha tamako maigaga ni maita lori igana rimwe magekira lori 50 muhuko ungange tamako githi hatia githira tukunyitanira na ngahwa noria wa Jubilee guthurwo kuto ni njui Nyoro ni guthurwo thini wa Kabete wa Kiambu na Kabete igutwika municipality twikirirwo mabara tutamakirwo bara twikirirwo mai tondu thini uria ungi Kabete ni wa mai ate kaibira wa mubunge ari uriku wira wa mubunge ni mawira matatu undu wa mbere no ria wa bata ni registrations guthondeka mawatho kuria bunge maguteithia bururi kuria ti nyumba ya toro na tiga ya guthie mundu nikio raiguaga ni kwari na mutaratara wa kuga mundu wothe akoragwo na degree kuria ni guthi kwaria na andu ukaiguithia andu handu hana hevara na he kindu gitagwo cost benefit analysis ukaiguithia andu mwaka bara ya kuma abadeas mutware haya mushadha jathaini pareo thutha wa miaka 10 ni gukorwo icoketie mbeca iria ya utherire ukamaiguithia mathabu macio na magetikira kuhitukia ki wakiria wawe ucio niguo the most important ukera andu wale security ni wa itura riri uhoro wa wici ni uthira
tondu wira wa mbunge ungi ni wa kurehe ni uhoro wa kwikate kurehe security ati ni na andu ni meko invest itura riu kwina security haya undu uria ungi ni uhoro ucio wa CDF ucio magiru that is oversight kurora ati ginya national government executive president the deputy matiri no kora marauta icio itagwo oversight na nimakehiro CDF mugaro na watho of course no CDF yo andu meciragia andu ati ono githura kirimo gya gwitaruta CDF no nginya ki yuke neguo guo mundu fata muno CDF Oto ndo amoka gwika biashara ri meciragia wira wao no wa CDF haya he undu njenga wa mwethi guthia kugweta ndakurenga na ni uhoro wigie mai na ndona kiuria gioka kia mundu rauga agikohe thina munene uri kabete ni mai na sewage uita mutongoria ugekate na maundu macio yet mai na sewage ndecira ni cia county no mutigaire mucai uria the immediate member of parliament before wa githurirwo ni ana mwango mwega wa mai taru ni ekirite itangi haria karura ka nyungu agekira itangi haha wangi health center na itangi rigekirwo hau Kibiko na mubango wake wari wa kuruta mai onoko tukumaruta Odire twina mai Odire Kamau na gukwira koro mubango ucio ni watwarithirio na mbere itura riu riothe ritigire na thina wa mai no ni ria abandonirwo tucoke tuke horo wa sewage itura rio thiru itura ria Mwimuto kwina thina wa sewage na ni undu muhuthu muno tondu tuhakanite na Nairobi na no kwaria na Nairobi nigetha sewage itu connect na Nairobi tondu ona kuri andu umuthi uyu private people mahota gwika uguo ndirakwira ni undu muhuthu muno gukoneka sewage itu na Nairobi muira tuke na system ya sewage tondu hi no ikue kahinda no at the moment ithui kawetu ati agirwo kola problem ya sewage thina rio ngiwa mai ati anduru kabete mejaga mai haha na makeja kioro haha finally makajwa iko tondu ni undu wakude ruwa kindu gitagwo migunda ni yathirire haya koguo mai no nginya tumahe a priority na nikio tureciria na tukathaitha andu mathure thirikari ya Jubilee tondu iyo thangava nangikorwo wa thirikari wa Jubilee amencie makorwo me ya Jubilee ni tukahota guikara thi nao twari uhoro maundu maria marivuvetwo twike atia mwata kuruta iro tondu wauga ati he mubunge waringithania nake oiga kwao agahotete gwitia barabara kilomita 64 kwanyu gutire kiria ti ucio tira thirikari nene ya Uhuru gwa barabara ni thirikari ya ni ma uhoni no mundu uria uthiaga akanegotiate ni mubunge tondu hati hindi president angemenya thina wanyu wa na nikio twaragia uhoro ungi wa member of parliament implementation ugathi ukanegotiate taru Kamau gwire na ni ndihenanagia wangi ni njui for sure ati barabara ya kuma Kabete shopping center uthie Kanyongo ni yaheanitwo no mubunge do magikaraga thi uguo ni maceraga ndia kwira tukimba ni makoriko magine go ciete maragia tario tari wa no gwate tuheka barabara gaka eka barabara gwiciria mundu ucio akorire gukiario akiro haha heka barabara ni kuheo contract agitwara Turukana tondu contract yake ecirio ki uhoro wa contract ndecirio wa ati haria karariro kitwo from nigetha atwaro ki mwena ucio tondu igi mundu ndai na capacity ona igi githomo ndai ni uretigira nginya kwaria na ki na nikio wonaga andu acio ni mavoida kindu gitagwo public participation tondu ni Kabete cukuru ciakagwo holiday niguo ciuka ikuha korangi tondu arenda gukora Osman
dio kana gwitigira ukeria na headmaster au head teacher agikora to ni ukerio githugu dinamenya ndimenya niki koguo thina wa Kabete ni kwaga public participation oko ni tafaraya iyo etagwo Western Bypass fareo yakitwo na madharau moru muno ndiri tuna mathina maingi muno itana ku member of parliament wa itura riu agiriru gwita barasa. That is what is called public participation. Niketha mali horo wa compensation of land, mali horo wa surface lane, mali horo wa sewage, mali niketha igiuka gwakwo mufango macio mothe makorwo andu aitura riu nikete imainvolvetwo riu irakirwo turamena ina mathina maingi muno ku collect mathina macio gukorwo kuri na hinya muno na wira ucio wothe rutagirwo ki parliament na nikio turaiga ni tukwenda andu aingi ajumbe aingi a Jubilee mathuro parliament tondu ona mundu angimenya my neighbor ena wathe wiho ndarahota kwaririria ruta mundu witagwo ta Waicung'wa ni angiariririe mundu wi Kabete amenya ni akirigirwo ni maundu itondu ni neighbor aya ne wagithio ni riri ni mundu rakwirorera na agakena ugicira good move Njenga wa Mwethi, I'm following you. Jetago Eliud wa Njohi, former Kuppet secretary kuria Naikuru, arakwirorera na akaigua ugicira wega uri undu andu Kabete mateithikite na Njenga wa Mwethi gukorwa Kuppet mateithikite muno taru irari ni undu akwa Kuppet na undu ucio ndigua ni tuhota kwariria tuna itura ritu ritiri na arimu ni tuyariria tugakiheo tumarwa twakandikithia arimu na thini wa Kabete ono muthe na ndihenanagia gwiciria macukuru maingi ni hotete kumateithiriria mone mwarimu na ni hotete kwandikithia arimu aingi muno thini wa Kabete like we are talking now na member of parliament aingi ni maheagwo mianya ya kwandikithia kwa borithi na kwandikithia kwa army ya kwandikithia thu kwa national youth service na waiguire wega Gachagua ni igire wega rira thire na kuria Baringo ati maigira thirikari-ini ciana cia Baringo cirigiragwo na rori cigatwaroko kwa army kuguo maundu macio ni mathia na mbere no itura ria Kabete ndaigua mwana wandikithitio wira-ini wira ni mumbenga wa parliament kuguo andu ni mateithikite muno. Haya ndenda tuikarie no mbere yo Njenga wa Mwethi ni undu wa mundu utoi Kabete na tukaithwe turia nini tugikora twetigirite andu a Kabete iga macoretwo maitho ni mbaka ni macokire magekirwo tiri no ni turata mathambirie ati ungiuga ni Kabete riu urario horo wa Raila na agendikirwo mane metherete maitho mareirie nego andu ku nikimekaga gwikoria economy yao ni maundu mariku biashara ni economy ni uhoro wa taru wa ngigi ni uhoro wa urimi wa nguku cia matumbi no uhoro ri ungi ni uhoro wa dairy farming na Kamau ithuĩ tukirikia cukuru ni twaremaga nguku muno na nguku ni ciarekagia matumbi kuringana na uria ciambitwo ni Ngai irekagie ituri mbere mo muthenya twacokire hindi ire economy itu yanangagwo andu magitucorera tugitirwo mitu twekuria yarutirwo atu wahe nguku mitu iyo ciarekagia itumbire mwe kiumia andu biashara wegekatea igithira na niguo njiraga ati andu thini wa itura ria Kabete majority of them twariraga no urimi wa nguku no cio ni wambio gwiko kihukio twacokire tukiona wa ngigi market matumbi tutoe kuria maimaga reke njuri atiri he andu twikigua marima matumbi ati urimi wao ati tonga wao umite kurima matumbi ungithurwo wi mutongoria wa handu ndwagirwo ni compete na arimi anyinyi warimwe we ukarima magakuhe ukamahe chance makarima ukamacaria market tondu wina hotisho wa kumacaria market taru ni wigua company ya iria
ndoigua kampuni ĩyo andũ makĩrĩma ng'ombe magũraga iria kuma kwĩ farmers. Andũ aya maroka magatuĩka nĩo mararĩma matumbĩ, nĩo mena njĩra cia kwendia matumbĩ, mahotomagia farmers nĩgetha magĩe na mara competitors, na hau nĩho ũrĩmi wa matumbĩ wanyarirwo. Hĩndĩ kũracoka na twaingĩra parliament nĩ tũgwaka ma factories magũthondeka mĩtu ya matumbĩ ya ngũkũ, magũthondeka mĩtu ya ng'ombe, mĩtu ĩgũthondekwo na mũtaratara atĩ mĩtu ĩyo nĩ ĩkũhota atĩ ngũkũ ciarĩa ĩrekagia matumbĩ kũrĩa kwagĩrĩire. Reke tũikĩrie no icio ndirĩ ndaigua ndacigua rũcinĩ rũrũ atĩ mũtu wa irio cia mũtu ikĩheo ngũkũ itumbĩ rĩmwe gwa kiumia, andũ magĩtigana na biacara ĩyo. Na nĩ handũ hacoretwo niĩ no ngwĩre arĩa maikarĩte thĩ kũnyarira ikonomi ya Mũgĩkũyũ, wagigua tũkĩohwo nĩ ũndũ wa Mwakenya, nĩ maũndũ marĩa tuonete na nĩ maũndũ marĩa andũ marenda gũcoka kũrĩa. Slogan yaku nĩ ĩrĩkũ? Tujenge Kabete pamoja. Lazima sawa. Thank you. Ketũikĩrie studio twĩna Njenga wa Mwethi. Njenga wa Mwethi nĩ wa kĩama gĩa KUPPET, no kĩũteti ena kĩama kĩa Jubilee na ararũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge itũra rĩa Kabete rĩrĩa rĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, na message nĩ nyingĩ mũno ciroka na hena ũrĩa ciroiga. Tũracokereria. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu.